Matuura ma mathioya na gatanga ona thengia wa gukorwo gutari na mai ma kurima muingi wiyenjeire ithima na uyu ni mugunda wa Alphonse Mburu itũra-inĩ ria Nanga gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gia Gatanga gũkũ ndare cirurĩte kũrura. Ndaiguire kwĩ product ino ya strawberry na ngĩrĩrwo kwĩna kambuni ĩgĩkũgũrĩra mĩmea strawberry ciaku, gĩthiĩ kwao tũkĩaria magĩũka makĩndara rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Ambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ mwaka mũthiru na augĩte ndangĩrira amu nĩonete umithio. Itunda rĩrĩ rĩtibataraga mai maingĩ na mũndũ ahanda thutha wa mĩeri 3 nĩguo ambagĩrĩria gũtua maita 3 o kiumia. Kũbarĩrĩrwo tender loving care, kũbarĩrĩrwo wega biũ, na mai nĩtwĩkĩrĩte kĩrĩa mĩberethi. Problem ĩrĩa tũrakoretwo nayo mũno nĩ ya ndinoho, no nĩtũrahotire kuona product na nĩgateithĩtie rĩu. Thoko ya itunda rĩrĩ nĩ nene ũũ atĩ kuona arĩa maragũrĩra arĩmi matunda maya matiraigania gũkũ makĩhinyĩrĩria andũ aingĩ kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. No njuge thirikari ĩpromote mũndũ ũrenda kũrĩma na nĩgetha ahote kuoya andũ aingĩ akamandĩka akamahe wĩra na nĩgetha tũhote kũrera ciana. To twĩna thoko no tukaga ndare ya kũigana ĩrĩa tũngĩhota kũnengera arĩa maramĩenda. Thaa ici gũkũ Murang'a kaunti no tũrongerera arĩmi, twĩna arĩmi makiria ya mirongo itano na no tũretherera arĩmi angĩ arĩa mangĩtũjoin. Thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra arĩmi aya nĩ ndinoho iria cirarĩa matunda maya, kũrĩa mũrĩmi ũyũ ethondekeire ndawa yake ya mwanya ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũraga na kũnina ndinoho ici. Ũrĩmi wa matunda maya ma strawberries rĩu uroneka kunyita thinga gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi makĩũrio gũthiĩ na mbere kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Nanga, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.